Marigitari kuma kaunti ya Embu maugite ati nimekunyitanira na borithi gucaria njira cia guteithiriria aria mekora hatikaine ino ya kuhahamwo. Mathiete na mbere na kuga ati aingi a aria mahahamagwo makoragwo merungu rwa o aria mamageraga ngero iyo na koguo magetigira kuhura riboti. Ngurubu na namba iria nene muno ni ciana cia kuma miaka 12 nginyagia miaka 25. Iyo ni ngurubu iria nene muno ikoragwo ina thina uyu muno. Makiria ciana ino inini tondu rite ciana ino ini most of the time kana maita mara mengi thina wao ndukora watu we wandu ana kuria nja andu amenyitaga ciana ino ti andu ana kuria nja engi ni andu a mucie tondu ciana ino ciukaga ikavenwa na maundu mengi na koguo mwana gagakirwa ndukaumbure na ndukaumbure koguo mwana uyu magatiki that advantage kana magocaka mwanya kau ati ndu mwana uringi ni wirirwe na erwo rirwe ndakauge akarega kuga. Yote ambaye anaathirika kwa hiyo njia ya kudhulumiwa kijinsia wajue kuwa wanaweza pata usaidizi. Mali pa kwanza ni kwenda to the nearest police post. Sio lazima ikuwe the main police station, to the nearest police post. Wakifika pale wataweza kusaidika. Wakipata the sub area yule chief ama the area chief, kutoka hapo wataweza kusaidika. The nearest health facility, hata kama ni health center, wale ambapo iko karibu, wakifika pale wataweza kusaidiwa kufika kwa hospitali na wataweza kupata matibabu. Kogena kuma minister a unduire kuma mabururi ma Afrika ni matanyitwo gucemania itemine ria guthondeka kamiti iria iriramataga na guteithiriria wendia wa thenema iria ithondekeirwo gitaru-ini kia Afrika. Ma minister macio maguko magiuka kurora ni kana ni magwitikanira na kwambiriria shirika ya African Union iria ritagwo Africa Audiovisual and Cinema Commission. Commission iyo ri irathondekwo nigetha kurora uria thoko cia bicha mikada ya music na maundu maria mothe anakaitu mekaga uria marionaga thoko mabururi-ini maria mangi thiini wa Africa na ningi iriroraga uria Africa yo nyene iraria maundu mayo tondu ne andu ne tukenugunikaga ati athungu matirauga maundu mega ma Africa no uragiria ithui turi andu airu wa Africa twarie maundu mega ma Africa. Na mwena wa gatundu ya rugongo wongereku wa andu aria matari athomu ucungiririo ni uthondeki wendia no nyui wa njohi ngananie kuringana na munini wa county commissioner gicigo-ini kiu Amos Mariba. Mariba ni ongereire ati kaingi ciana cia andu aria manyuaga njohi cia ibango itithomaga undu uria tumite thirikari kwambiriria mubango wa githomo kia andu agima hatari marihi. Na njo ni tugutonya muno tondu gwe kungi kunyitwo njohi kunyitwo ndawa tugerie kwariria andu o magithomaga nigetha mahote gwika projects igeshinga mateithia. Mararagia hindi ya gukunguira muthi wa githomo kia andu agima thi yothe. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Karuga wa Mwangi.